Nĩ kieha kĩrĩa kĩgũmĩire ituura ria Kagondo Karura ka Murimo gicigo-ini kia umbunge gia Kiambaa thutha wa andũ 5 kũragwo na njĩra ya Unyamu arĩ hamwe na muthuri na mutumia wake uria urakoretwo manja wa bũrũri kũrĩa araikaraga, ciana cio igiri cia tũhĩ na muruti wa wira. Mutumia bata, mutumia uratutaraga, mutumia ũngĩramwĩrire wĩna gathĩna o gothe ka mwĩrĩ nĩ arokaga agatũrora. Hwaĩ wa ira nĩguo muruti wa wira mucii-inĩ ũyũ aroragirwo na mwĩrĩ wake ũrakuo nĩ maabitha a borithi, kũrĩa rĩu bamĩrĩ ĩcokire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩa ikuũ cia acio angĩ ana. Nyumba ĩno ĩngĩ ya cũcũ-rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũraikaragia kuo atĩ nake atĩ arakuire na aroya ũtukũ, onake no kũragwo aroragirwo tondũ ngwĩciria mareciragia nĩ mwanake wa mucii ũyũ ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ta andũ 6 arĩa mararĩ nyumba ĩno, muthuri na mutumia wake na ciana ciake 4 na nephew umwe. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambaa Nunu agĩtarĩria ũrĩa mĩĩrĩ yacio ĩgũtemangĩtwo na gũthecangwo. The scene is very ugly scene. The bodies are mutilated, totally slaughtered. It is not a scene that an ordinary person can attend. Even the family members, we told them we will not allow them. Nĩ gĩko gĩtigĩte aingĩ na ciũria kĩondorita gũkĩrĩkana kũrĩ andũ angĩ a bamĩrĩ ĩno moragĩtwo na njĩra o ta ĩno na angĩ ao magatigwo na nguraro gũkũ makiuga rĩu maraikara na hahũ. What we are seeing is not normal because within this family, the Warunge family, there have been an incident which involved Alan Njire Warunge in 2016. He was a victim twice, he was shot, he was on a wheelchair. And there was another one involving Kenneth Mungai Warunge. Kenneth Mungai Warunge was assassinated along with his niece. Thereafter, it was shortly followed by Kinanjui Kamau, who was also killed under unclear circumstances. So this is something which is following the Warunge family. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩirie honge itiganĩte cia ũgitĩri hamwe na atongoria gũkĩriga kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩko kĩu, kuona gũtirĩ kĩndũ kĩraiyirwo hĩndĩ ya Unyamu ũyũ. County Commissioner wa kaunti ĩno Wilson Wanyanga kĩũria andũ a bamĩrĩ ĩno kũnyitanĩra na maabitha a borithi ũthuthuria-inĩ na ũrĩa wambĩkĩtwo, kuona nĩ ndeto ĩrabatara kwenjerwo makĩria. There is something that we need to know, but we cannot know as a government. The police cannot know unless somebody volunteers information, because there's something that is not right here. If you hear of the incidents that have been there in the past, which has now today or last night taken 4 family members. Rĩu mũciĩ ũyũ ũtigĩtwo moko-inĩ ma maabitha borithi gũthuthuria na kwenjera ũma kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na kũmenya nĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ na ikinya rĩa watho rĩtacũkio. We are trying our best to document the bodies with a view of having removed them to the mortuary. We are done with that. There is a lot of forensic evidence which is left at the scene. The home will be guarded in the next 1 month until we get everything that we want. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.